muri ari tu Horera. ni ngwagi ukoro ni no tume njukire ha njuke hau Horera. Smile. Riu turaithuothe riu no ni undu wa kumikira mtandaoni no nginya ndimu ira ima kuigira ira kuigira kabisa mundu ahura na ndekaga ati na cia gwikirwo bas kabisa. Thank you very much. Muthe turaririo horo wa mitandao na ni wakorwo twagweta horo wa social media wa mbere na njira nguhi covenant ri social media agire ukorwo yake gwiciria ni ri maundu maingi muno ni guguteithia we mundu kiumbe ni utani ri ni hakwa ni ndeithĩtie muno tondu ni huthirite riu ni ndwikite digital brand ambassador wa kambuni tofauti makandi kindu kugerera ritwa ryaku kugerera ritwa ryakwa tondu ndina following iyo riu nona riu ta ingikira mbembe no haha umuthi show umuthi ni endia Kuhana atia oro ndakugeithia haria koguo riu arigitira kugeithia ngi no wega andu makumenye witagwo atia mwiroreri hamaritwa makwa njitagwo Jane Watito wa Kiruthi Jane Watito Kiruthi Jane ri ni mutarani wa meciria ni utetaga counseling psychologist na de mediator ni kuga de Kofi Annan mundu akwiguithania andu mahitanitie yes ona toguo Kenya mahitanitie na Somalia ri no de maiguithanie ta Kofi Annan baithia andu maiko mahitanitie ri mocoke moke magukore ri magukuona tu ri ona ni ukugwa ngoro yamba gucoka thi yakakena fiu kuguo mundu mediator agire ukore mundu mukeni fiu na no megekeno ndungiigirira kiumaga ngoro-ini karibu sana guku gwitu nje ni rita ryaku ria mbere guka TV-ini kwanyu ni ha gwitu ri njiarĩirwo Ikuma Gatundu South Ikuma niku Ikuma ni riri ndio kana ni urwagera njire no Icaweri ndirageri kumicaria ni ndirona ni thiete Gatundu o maicaweri ri wakinya utekuingira Gatundu tauni ri wambate hau rugongo hanini hetagwo Ikuma kuniko kwanyu gicagi kuniguo gwitu gicagi na no ku ikaraga na kanu umire aca riu mundu athoma akirikia maundu mothe ma cukuru ni agithia gwetha miaramano njikaraga Kiambu County no riu wira ndutaga Murang'a County wira utaga Murang'a no ikara Kiambu County riu hena cio ndiramenya riu ri njokete kurehe mugeni akamba kurio njoroge twire namba yake ya thimo kana twire tungimuona atia social media we ni ukoragwo social media ini ni ngoragwo muno makiria thiini wa Facebook nditaga Jane Kiruthi no ngithi wall-ini yakwa ni explainite ni onanagia ndi mundu wa muthemba uriku very well mundu ku explain maundu mariekaga haria social media ini ri guteithagia nake guteithagia riri mundu ri ni kuona murugamo waku thiini wake wa muturire waku ni guteithagia muno tondu tau no ngoro ringi wira uria ndutaga no ubatare uteithio kuma hari ni nguguteithia Jane Kiruthi no gakiandika thomeire kuna njikaga ona nona ngari tari namba kwiragwo ni ya muici we ringi njokete kuona atiriri tugo Facebook iko nduko ngiuri ni ngoragwo Twitter @Kiruthi Jane iyo egiretwo IG donio ni uri ona ndikuona ndikora ndi active ni kore nyingi no ndachuzire igire tu Facebook na Twitter no ngikoragwo WhatsApp no menya ni automatic kuringana na thimu iria turahuthira thiko ici hede wajira we social media we ni gwitwara atwarire kana ni kuigwa andu the social media ukiingira aca ni ona ndaingirire social media tene muno back in 2008 niguo ndaingirire Facebook hede akwa kona tuthimu turia twaikaraga kangikoya network ya aca gatiarehaga ndaingirire tene na njukite gradually ngikuraga nayo kahora taru no ngithie ungi backdate kuma haria ndaingirire ni kuona difference to ni ngurite na social media wita psychologist ni wonete maundu maingi muno moru makoretwo magikwo social media ini na mega twambire na mega social media igeguna mundu na kita mundu ratwirera rotary social media kana tari active kana rugaga ni ndiraona bata gukodi social media ni andu ni ati giteithia mundu na ni ati teithĩtie andu social media ri wa mbere ni teithĩrĩirie andu aingi ku advertise biashara kana mawira maria marutaga nie ta nie ri andu ko ni andu ni manjethire physically matingimenyaga wira uria ndutaga no wathie thiini wa account yakwa ya Facebook Kiruthi Jane ni kuona Kiruthi Jane ni nyandikite ni marriage and family therapist ni psychologist kuko ni ukuona ke ni ukuona Jane arutaga wira uyu na thiini wa account iyo yakwa ni nyonaga ginya clients aingi ya guteithia na hindi yo ri account iyo niyo iko na raithi muno tondu kuga ni njuke taruthie ringi ya media house ni advertise wira uria ndutaga ri niko ringi no we mundu muni no age kuona mbia cia kuriha ndingihota for sure no riu Facebook ni kuheteke kana ini Twitter ni ko na raithi tondu no kugura data bundles cia gibau ni update undu ngithi guthoma ho-ini ndagura cia gibau ri ni gukorwo horo uria wothe ngo advertise te kana undu uria wothe ngwikite ri andu ni makommentire wira wako uko gwe kumacoke koguo gwe biashara
wĩ biacara ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ tũiga gũteithania andũ aingĩ nĩ makona mathĩna maingĩ nĩ twanona andũ magĩkĩrwo campaign nĩ ũndũ wa rĩngĩ mũndũ ena ndwari twanona ithuothe rĩngĩ mũndũ ena mũrimũ wa ngoro andũ makahothania ona maoka media house through social media mũndũ nĩ ahotagĩra kũhotherwo ona mbeca nyingĩ ta ngiri 4 milioni 4 milioni 10 ikoneka na in fact ona ndĩrĩkagia mũthenya mũgima atĩ ũngĩkona mbeca icio cikoragwo ciũkaga like pap cingĩraga na ihenya mũno cio nĩ ũndũ wa kerĩ andũ nĩ mataru no korwo njigua kwa andũ monanagĩra social media no kegera people by the way ndina mũrata wahikire no nire mũthuri wake Facebook koguo it is an advantage yes koguo no njira kuonana andũ nĩ monaga genuine people tutanoka kumenya maũru marĩa mekwĩrĩte gĩtũi kandiretwo covenant nĩ wahũra mbica rĩu mbica taru ya make atĩa rĩu wahũra ndamikia Facebook na ĩyo no ndinekire ĩrĩa twahũra tũrĩ atatũ nĩ ngũmenyaga ũrĩa ndo haha nĩ sawa ũrĩa tũrĩ ĩrĩ ndauga atĩrĩrĩ today we are talking about social media list 3 advantages of social media 10 marks alafu hau kienda ndori atĩrĩrĩ tondũ ndekira mbica yakwa twĩna je ndori atĩrĩrĩ volume niongeze makwĩra atĩa rĩu nĩ kĩgĩtũma tũkorwo twetereire ũrĩa andũ mekuga nĩ tondũ rĩrĩ ngwĩciria rĩu tarĩu ona nĩ ndamoria kĩũria nĩ ngwenda macokie na oroho rĩ no ngwenda matwĩre mbica ĩyo hana atĩa kũringana na ũrĩa ndekĩra rĩ nĩ iratarĩria kaũndũ karĩa ndoria kana kaũndũ karĩa tũreka thaa ici which brings us to the next question nĩ twagĩrĩire kũmakania ũrĩa twerwo nĩ andũ kana nĩ biacara kana nĩ mũndũ tuona kana nĩ kĩ maũndũ macio wanjĩra mega me biacara-inĩ rĩ ũngĩrwo kĩũndũ social media nĩ ũrĩa biacara yaku indo icio already nĩ fake mũndũ akĩandĩkire kĩũndũ igĩ ona wĩ fake ona wĩkĩ nĩ wagĩrĩire kũmakania ũrĩa mũndũ ũmwe andĩka kana andũ aigana macokia comment-inĩ ciaku nĩrĩngĩ ona matithuthuĩrĩtie gũthiaga atĩrĩrĩ Njoroge ketuge social media no uge nasa uga nasa na njĩra ĩrĩkũ ta rĩu rĩ tuge mũndũ nĩoka wĩra ũrĩa ndutaga rĩ nĩ counseling in general rĩngĩ auge rĩngĩ Jenny nĩ akire mũndũ counseling ndiahotekekire kana nĩ ayũragire tondũ nona ĩyo nĩ negative side yake ya wĩra ũrĩa ndutaga no nĩ harĩ positive side ĩrĩa atĩkĩ ndeithĩtie mũndũ aka move from one step na agathiĩ step ĩyo ĩngĩ ya gũkorwo na kĩra ya gũkorwo na hope kana ũkĩrĩgĩrwo thĩinĩ wa mũtũrĩre na andũ nĩ mamakaga by the way tondũ ona nĩ wanĩkaga nginya na family yaku rĩu tani niĩ ndĩna twana tarĩu ciana ciakwa ingĩona mamu wao rĩngĩ ona no tarĩu patient wakwa agĩthiĩ ũrage ngo brado nĩ ndiramũragire mwana waku angĩkona ũguo tondũ kĩrĩa gĩthiaga rĩ social media wa post kĩndũ ona ikaraga o mwaka ĩgakũririkania koguo nĩ hinya mũno ndiriganagĩrwo na ĩthiĩ ĩkũririkanĩtie na ona mwana wakwa no akona mwaka ũyũ rĩ mami nĩekĩte ũũ koguo rĩrĩ it is nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa nĩ ũndũ wa nĩ wĩkĩraga mũndũ ihoru rĩmwe no he maũndũ mangĩ ningĩ marĩa ũrehagĩrwo thĩinĩ wa social media ũtagĩrĩirwo kũmaka thĩinĩ waku wamenya ndwĩkĩte ũndũ ũcio rĩ wĩkaga atĩa ona in fact wabatie kũhinga matũ tondũ thĩinĩ wa social media nĩ ũkoraga kwĩna andũ ega na oru arabu rĩ thĩinĩ wa ũrĩa tũmbĩtwo rĩ gũtikoragwo andũ othe tũtikoragwo tũhanaine twĩragwo atĩrĩ people are not bad but you are different oguo onaga ciara citũ itiganaine cia moko uguo nĩguo kĩ personality itũ ihana koguo ũrĩa nguoya maũndũ tiguo ũrĩa kĩ tiguo ũcio ũngĩ ekuoya na kwĩ mũndũ ũngĩrwo maũndũ moru thĩinĩ wa mũtũrĩre wake mũigue nĩ eitire na twanona na twanaigua thĩinĩ ona wa media andũ meyũragĩte hebo icaurĩra njĩra atĩrĩrĩ tambia mwĩre ndamũ request ani accept njĩra atĩrĩrĩ mwĩre ambia ni accept rĩu manjĩra nĩ egũkũ accept arĩkia show haya social media niĩ ndingiuma it has connected me with so many helpful people na ningĩ biacara no ndutaga na Facebook ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Ngotho wa thiũrũrũka andũ no tũtirĩ tũroka maũndũ marĩa moru andũ monete social media wa mbere gũcambio kerwo na hana rwagi tiona ngae ta rũhuho rũrũ rokĩte rĩ atĩ no igĩrĩirwo mahiga mũhuko maũndũ macio rĩ na marakwĩra na nĩguo hana na nĩ ũraigua nĩguo hana rĩ ndũkũrakara no turwo hĩndĩ ĩrĩa wero kĩũndũ kĩũru social media na nĩkĩ gĩtũmaga gĩture gũkĩra ikanga rĩkũrumĩte bara kana mũndũ akũrumĩte bara gũthiaga atĩrĩ thĩinĩ wa social media rĩ ndũngĩhota gũcontrol maũndũ marĩa marathiĩ na mbere koguo na mũndũ ũcio agĩ tuge nĩ body shaming tuge Jenny ahana ũũ Jenny nĩ mũceke titarĩaga andũ na menya andũ matira ona nĩ gwĩtwo rwagi no rĩu rĩ
uria guthiaga ri undu ucio ngoya atia nie ndi Jane body shaming ni koragwo kuo muno tondu na ni kwirwo we muthaka uthio no na guku thiri twiragwo tuhana atia especially Kikuyu ladies riu werwo nguo ri nwagirie kaundu kau gagicokaga ni gwitire tondu ndamenya we psychologist we counseling psychologist kindu kiu ri ingiatate gugithemana no kirikiraga ukaririkana ya njiririo guo niki undu wa mbere ri undu uria uhana we uko umite thiini waku ungitikira maundu maria uriguaga in fact ugukua na ihenya muno tondu andu matikaga utiagaga critics gutiaga andu negative thiini wa muturire ona ungikoma twiraga ona ungikoma thi flat thiini wa floor mundu agukugera iguru no ariuga ona ndari smooth wega na hindi agereire nyama-ini ciaku iguru uguo gutiaga andu mithemba teyo na kubatie maundu maria meguka kana maria kuigwa thiini wa social media ri ukumoerera na njira iriku yathi na mbere guthoma ciuria ciaku handira huthira mtandao ndirahuthira SMS itu thiini wa studio social media ni njega na ti njega nie ndimihuthagira ku advertise mawira makwa ma MC catering na kuina na worship experience no ndakaraga muno ni undu wa maria aria mamenyerete gutagi mundu nginyagia mbica cia urathoni o ni MC Chapo kuma Kagumo Kirinyaga gatagwo gibica mwathani na hindio niguo kana gako gakwira dadini pe simu ati ona turari na nyuki Jane Kiruthi tulikuwa na nyuki manenos you tag me na ni ndirari wira koguo na muthuri wakwa ngiona mbica ni koguo ndurari wira koguo na ni affectaga nginya ki ona relationships thiini wake kwaga discipline thiini wa social media ni affectite maundu maingi muno iri katuko tumbitwo na mucene tondu riri mundu akiona gabica kana kaundu ni go share ni go forward nigo ona ngema gira inbox ni wiguite katuko turi mucene kai society tuko turi ndo mucene ndui kana hera maundu matukinyetie in fact ono ndo ujikiraga ihoru ri taru kungiumira mostly ni huthiraga Thika Road na Thika Road ringi ndungikara muno gutagite accident niä kä ndå kä rä a kä makagia Njoroge andå mathiaga na kamera handå ha kwamba gå save andå arä a maumä te kana kwamba kå ruta andå å rahå ra mbica å ikagie social media ona ndigako marega kuhura mbica cio maboraga andu niki kana no maboraga acio mahuraga mbica na riri njoke njurie clamor for likes and comments yani ura kafawa ati no makio ndungimakio ni mwana kuingatwo thukuru kana githina kire githe gikorwo nakio ta likes na comments iria ciothe ungitumirwo kana thimo post yako igikorwo nacio ketuma mundu aigua atia hindi ya mundu akora na ndina followers ingi Facebook kana social media ndina likes nyingi kana comments nyingi kana mbica ciaku ni commentagirwo kondu cio tuma mundu aigua wabata gukira andu aria angi guthiaga atiriri thiini wa mumbirere kana uria ithuĩ twombirwo ri he kindu twitaga psychoanalysis kuringana na uria waciarirwo ri uria ukite unegotiate kana uria ukite uikarite muturire waku according to developmental stages uria ubatie gukura nginya ukinyene wakua he maundu andu maekaga atia matagiaga ta appreciation kwendeka kuri andu aria angi no rigo no andu ni marakuhe attention thiini wa social media wekaga atia irizagi ni self esteem no socially ta uria ningi connect nawe Njoroge esteem yakwa ithi no thiini wa social media esteem yakwa ikite iguru which is very different mu ne maundu mere matiganite haya ndirona no wacokerio ni nyingi ndamara asema volume iko sawa ngaruya karaja I met my wife in Facebook and we got married 3 years ago very good hari mundu ngiuga atiriri mimi hutumia Facebook gwetaritwa mimi hutumia Facebook na Instagram ili kuweza kuattract ule mrembo nataka ni ofisi lakini siwezi patana na yeye kwa sababu hivyo vile niko Facebook ama Instagram sivyo niko kwa Facebook na social media ndio gemekara maisha fake itagwo plastic life tare ure andu ni mekaga atiri Njoroge ugathie mataru haha ngiuka ri ni ngorire ma V8 hauja riu niguo andu mani appreciate nie Jane he akamau hau he akamau akathe ori ya black ri ni akamau akathe ndigukira namba ni sawa ngagithingaruga mahau ngahurwo mbica na tondu Jane nie ni njui ndi muthaka ndirabatara kwirwo Jane ni muthaka riu ndathi da post mbica yo ndi V8 ni no utekunyenda ucoke uguthe to filters of course na jamiririe lipstick ya gwendeka muno no in real life ndaikara plastic life urithi wega tuthi ndithi njoe enyinukie haya hemo ndiretwo honorable mwalimu Karani wa pipeline na njira atiriri the problem na social media ni andu aria mapostaga maundu mageciria ati ni mehithite no makariganirwo ati kwina andu marathoma mangienda kuheo gitio ai
hena uncles waku, auntie yaku, in-laws, cousins, kanitha, andu a kanitha, employers, children and relative. People should ever be cautious. Social media is not a hiding bush for bad manners. Yes, exactly. Nĩ mũndũ anjĩrĩte ũhona mwarimu Karani wa pipeline. Tete ũmenya ati ũrĩa ganaga tondũ nĩ ũrata kũhitha na thimũ tũgũkũmenya. Umenyeka kwanja ndia kwira ndiriganagirwo ndikariganirwo social media no ikaririkania nginya ciana ciaku mwaka uyu uri nweke ngigwa atiriri nĩ kũrĩ ikundi cia kanitha thĩinĩ wa ikundi cia kanitha rĩu rĩ andũ a kanitha ithuĩ tikĩndũ maithia kanitha nĩ ikundi social media rĩ gĩtondũ mũthuri nĩ mũkũrũ kana mũtumia nĩ mũkũrũ ndarahota kũmenya kũhũthĩra share button nĩ ũkira tũbica tũtũ tũkire twawaganu akoya akagambia group-inĩ ya kanitha gatagati by the way nĩgũkoragwo ndamenyaga by the way rĩu onaga andũ makehanĩrĩra side chat rĩu njiguaga ningĩ maimaga hau rĩ tukaima haha ũguo tũrĩ atatũ na noguo mũkũhũraga camũrĩeri nĩmwagĩrĩire gakeheri ũhoro ũcio wa kũrĩmĩra mĩtugo mĩega tondũ nĩguo tũgerie kũũmĩrĩria andũ nĩ atĩa twagĩrĩire gwĩka tũrĩmĩre mĩtugo mĩega social media tondũ social media tũtiĩmĩtigaga nayo guthiaga atiriri Njoroge gitio no wambire wihe niguo heo taru ingituika ati in fact ati undu uria ngushare thiini wa group ito nitukona groups nyingi kwe group ithondekagwo ringi cia mothoni cia mathiko na in fact ni nyonaga mostly admins ni mekiraga rules and regulations ati oko we group ine no no forwards na ndiuka andu manyitagira ku onaga mundu oka na gibisa na ringi ni group yake ya kanitha ma kanitha ya andu a youth ni tuge ndora metikiti kanitha muno tuge SOA CWA kana CMA kana PCMF akauga gibisa kia mundu enoi kana wa mlambezi rĩu hau harĩ mũthuri wa kanitha ũgakuo ũru no gathukia ngoro cia andũ arĩa ũgathũkia ngoro cia andũ arĩa angĩ koguo nĩ tugaga atĩrĩ mbere ũhinyĩte okay button ta borore kĩndũ kĩu ũratũma kana nĩ kĩagĩrĩire kĩndũ kĩu watũma rĩ gĩkũhutia andũ acio atĩa negatively kana positively tondũ andũ hau in fact nĩ umagwo gĩtĩo buri na ringi undu ucio ri na ringi ona ni mundu tari ku delete for everyone oko ni WhatsApp to ni akona option ya delete for everyone ti andu othe moi tau ni mamire agirwa ona ndoi gutuma mbica no riu ni ekuona group-ini maundu maria marathi na mbere no ndangihota gushare riu ri no eyumithie gitio kuri na ni mutumia we na 50+ kuri atumia ari angi na ringi ndekwendaga ni koguo andu ni mekugeria meke atia ni mabatie meke atia maoe maundu mau na caution wajira ati ungithiurore social media platform ya mundu uthio mirore ta miaka 3 guo mithiru no hote ku deduce kana hote gutwiria mundu ni wa muthemba uriku kuringana kana riri taru ri tuga uhoro wake wa Njoroge ni mutangathi koguo ungithi social media yake ri ndura expect undu ungi ndira expect ukorwo wikite ati upostite undu ungi wathi oli ni ya Jane Kiruthiri uguthi ukore ke Jane ni mutarani ona maundu maria postaga everyday thiini wake wa woleo mabatie kuhusikana na wira uria ndutaga oko ni biashara oko nyendagia electronics batie gwika atia kurumirira raini iyo no watukania ni ukwihingisa na we hingisa ugwikuithia uru na gitio ndu gukorwo kwi maundu mega mundu angiona social media na kwi maundu moru na kwi mogwati meho ihoro wa nginya andu gutuma mbica cia mundu mukuo gathi ukahura mbica ya mundu na nima ni mukuo ukamikira social media niki kingikora psychologically rugwenda ru tondu ruha ni hondo githomo gya tukuhuthira biu psychologically niki kingituma mundu ende kuya mbica ya mundu mukuo amikire social media ona guthiaga ati otoria ngutariirie thiini wake tuge ni Thika Road ni kuumira mutino wa barabara mundu ni athie ndiye kana ni ignorance kana ni kwaga mitugo kana hadafu mundu ni ahura mbica andu akume bara na hindi ucio ni sister ya mundu ni mwana wa mundu ni mutumia wa mundu ucio muthuri ekuona family yake ni kwiriire kibara in fact ona da prepare ni mundu psychologically at this happened ufatie gweka atia tondu in fact gukwirwo twiragwo rukundu gikuo kia ruo rwa gikuo rutiguanagirwo ni personal it is very personal no riu ona social media in fact agia na grief maita meri asakayaga maita ta 10 koguo andu ni memenyerere ona mathiko-ini reke tugeti wega no kuri andu angi tondu uria ngutaririe ngwirire twi different mundu ndaraconoka nginya kuhura baba o ithanduku mbica acoka agatuma ki social media mwana ni akua ukoya mwana ucio ukamwikira ki social media ndiwe kana ni harituho tondu psychologically one nduhirite tondu process ya grief kana process ya gucaka ithia meri igana 6 yagirwo guthi meri 6 utake ati utatuithanitie ati mundu ucio ri ni akuire na ugitikira ni ndagacoka ringi meri 6 itathirite ndwikite ati nduhonete no ri guthie ati andu mefara na wahura mbica iyo ti mitugo miega Kenya be guthomera ndumiri cia andu aria maraigai I hate it when I post my picture instead of someone
some people to keep quiet, they'll comment ati kula kwanza unone. It lower my self esteem. No igwa ati abiori onora nore ucio ni mundu gwitwo Ruthi Mugure. Njirage kuri mundu ngikuma no uguo tuho aguthukirie ritwa na mbica njuru na agagutumira your spouse akenda gugukuruhania na mucie guguthukiria mucie niguthoma ndirathoma uria murauga. Haya mundu gwitwo Mirebucio araiga social media ndikaima tondu ni thomaga na comment ngati ndangitheka nie ndingikira mbica itari yakwa henanie ucio ni mundu gwitwo Inesi Githogori ungiakanjira atiriri njitagwo Caroline Kario aranjira atiriri andu ni mokorwo me sensitive na ndeto iria maratengemania corridor-ini cia social media ni gutwira maundu tondu kuriketwo na ikima thamaitũ ni guthira marathira ri ni utwire gicokereria utwire maundu meri maria hihi andu matagire kwiyanika tondu we yanika umenye ni twamenya haha na muthuri wa kiama ona kiari social media tagwo Ndagitari Mugo Ndagitari Mugo aranjira atiriri social media to njaga tondu wa kuhithirwo uyu na ndiri thoni yani tikundu kwega kwihithirwo tondu ndiri thoni ugakora mwana akiruma aciari na ndaraconoka tondu matironana na maithe iyo gakora mwana ona neracokeria mundu mugima tondu ndari na kanya ga kuona no thiuguothio ndikuona no urume Kamau na rigi kihege ya tu no tondu ni mwahota go connect on social media ri kindu kugweta tukirikia muhani wa horo njira yeku aragia horo wa kanitha tu ndari maundu mangiaragia wandika kanjira it is our human nature kurora for validation kuonio ta kuinamirio ta wandikirwo kira nyingi awaigo igatuma ikahaica tondu nitwagia na likes nyingi na comments nyingi na ukagia na self esteem ndio niki gitumaga likes na comments cikorwo cikiongerera mundu esteem ona gabothukiria ndu ritwa no gia na likes nyingi tukirikia guthiaga atiriri taru ngienda ringi consolation he undu ndirathi naguo na mbere thiini wa muturire wakwa ringi undu ndituheire twikaga atia tuthia social media ngeka atia nga post ka undu kuringana na uria ndu mego comment kana uria ndu mekuoya undu ucio ni wikaga atia ni ngia consolation of which in real life uguo tiguo urafatara riri thiini wawe socially ukorwo na mundu muikarite nake ahote guguteithia not socially tondu at the end of the day wauma Facebook ri mathina kumakoraga agondu kurihita renti kumikoreta rindihe DJ uga kaundu nigetha tuhingirwo ni Kamau na ndikana waihura ni akinyite anga waihura ni akinyite no ke nigetha twine tondu no marathi na mbere na ndereti no ya maundu megie social media ndona Mathi Gatere emitambo-ini na nagithi ni etagwo Poli Muthoni niwe production coordinator na heno ngiuga Patrick Anthony ruga atiri Njoroge ni wahitia muno kwaga kuheana namba ya mutarani ucio tondu ndirenda gutarwo aiga ni ukumukora Facebook wa request ya kumukora etagwo Jane Kirothi ndukigeta by the way wajira mamu nyoka hari kuma nyina wa Jane etagwo nyina wa Kimani arutaga wira Gatondo post office na aria marerorera mamugeithie asante sana thank you muno Kamau we ndukoragwo social media koragwo mainstream media yo niriko mainstream media na Inoro TV Inoro FM Citizen TV ingienda kugondo njugagira kou no gakinya kou ngende gwetaga kwa mehe na mutikanyona kuo waihoroka nigetha ndenda waihora atira marariria amaka ni muthuri ucio rauga ati akarumo ni mwana kwa social media niki areka ku niki areka na ciana ku ukawaihura haha group urarumwo ri tukanderito we muthuri toyo ri niki ureka ku dio cia ciana urare ciake murarumithia niki aciari kwa social media urahuhania na ciana niki ndume kana waihura ndio murariria maundu megie horo wa innovation na technology haria tukinyitie ndireka mau haria thirore mundu ure werekeire kutuika disrupted kama yes na nditayari no wega arumirire conferences ira irathie na mbere tukuona nginya kifacia irari Netherlands irari kuria Las Vegas igo horo igithe convergence between iyo yake traditional na the new media ruga istwana twi hybrid tugoturorete gutuika digital media no guo muramura ni guguka robot gathoma cikamuramura ikaria gikuyu na ikaria robot riu gekone turamirihira insurance turamirihira NHIF igicitagwo ate na ndona ni yenda wikurukio haria karore haria ngari iri taruta wa contest wa kumena kangu nyumweta bot kaheanaga messages cio weciria koete wira wa andu aigana reke ngutinie hanini nigetha ni ndu wa mathaka maureke ni ndu wa mathari turi aririo ni ndereti ndona ndito muraririria ki umuthi turarora riri na riu social media ithu twina our IT expert muthuri Kivacia twina mwana ki othomaga public policy
kuria Germany wale kuria na gathie ku na kaitu kangä keho amlinio ajucia ya maraciarwo riu rikaria covenant amaciarirwo ira mukwaria ki na maundu macio mothe twara riri maundu ati mawira ni megukorwo magithira kuma miaka 10 thaa ici nginya miaka 30 the traditional jobs megukorwo magithira wakota ni macire ndirabatara kuga ati manager wakwa wake akiri thimo-ini thengio muno waihura na tukamwendera mahinda mega reke gitå inå ke ngeithie nginya mugeni etagwo John Kiruthi no mugeithio må rorete waihura ndo atanamura ri nyonire horo wa accident thimo-ini Oguo ri mwiroreri Sunday ni ngogoyo mugeithie mugeithie riu wega Wega biũ. niko kugu tuikare thini wa mitambo Nenda gũkũra mitambo-inĩ. na by the way tutirakuringiriria Kamau oguo na imwana ũrathomithia acio nĩ mekũingĩra niĩ ndirĩ na thaa cia meherehe na gũtirĩ ndĩ robot igaciara thengio muno mwiroreri wa Inoro TV nĩ tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ Kamau nĩ aregire ũhoro wa social media na Kamau tũtangĩtekera advice watonya nĩtũkũmuonia ndamũrehera nginya mbembe ya social media na nĩarega rĩu ndiĩ Kamau nĩ iregi gũthiĩ na mbere ndĩ busy ndirĩ na time ya mehemehe sawa reke tũrĩkĩrie tabarĩra itũ hau mũndũ gwĩtwo Waihũra nĩ aracokereria makĩrora ũhoro wa maũndũ macio ma ũrĩa tekinoronjĩ ĩrathiĩ na mbere na gũcenjia maũndũ na mĩrutĩre itũ ya mawĩra na noguo mawĩra maingĩ ũrarutwo na hau mũciĩ mahota kuoywo nĩ robot nĩreke ndĩkĩria hau ngai ndacamani mũthenya wa Jumatatũ na no gũthiĩ na mbere gũtindĩkĩria Kamau aingĩre social media bye twĩra nĩ mandi robot iciare kuna kaba tũngĩathiĩ na mbere